Njoroge, njĩtĩkĩria njokerie mwĩroreri wĩ haha ngatho cia mwanya, tondũ nĩ andirikania attorney general etagwo Dorcas Oduor. Nĩ rĩtwa Dorcas rĩkũnjũrĩte kidogo, na thengio mũno nĩ kũndũmĩra message wanjĩra nĩ Dorcas Oduor. Asante sana, etagwo Mwai wa Tuas. Rĩu kĩũria kĩrĩa thirikari haha nĩ marahĩtia, na nĩ wega twĩre ma tũmere thirikari nĩ ĩragwo, na tondũ twaragia ũndũ hana makaigua rĩ, nĩ maiguaga. Ĩĩ, maiguaga. Ndũngĩthereria mũndũ kanyũmba gake yakĩire atĩ nĩgetha wake affordable housing. Nĩ ĩraruzi rĩrĩ meaning ya rĩrĩ affordable housing. Nĩ kuga atĩa ũũ ahotete kwamba kwĩginyania na gwĩtungumania akeyakĩra kanyũmba gake ona ge ndoro? Ĩ, kau nĩko affordable yake. Kau ĩyo ĩyo nĩyo nĩyo arahota, na mũndũ ũcio ndarĩ kũngĩ, kũu nĩkuo kwao. Angorwo nĩ kwenda kũmwakĩra nyũmba itho mũrĩhe hau arĩ, wambe ũmweherie no mũrĩhe, nwanyita? Angorwo mũrona hau nĩho hagĩrĩire gwakwo nyũmba rĩ, Kamau ango arakĩte kanyũmba gake ka ndoro rũĩ-inĩ rwa Nairobi harĩa Korogoco rĩ, ũtharie nyũmba ĩyo yake, ũmũrĩhe mbeca cia disturbance na cia kũmweheria hau, mũtigwo mũgĩaka nĩgetha tũbeca tũu wamũne rĩ, angĩhota gũkagũra ĩyo mwaka kana athiĩ handũ hangĩ agũre ake rĩ, I have no problem. Na mũiguane, mwambe Ĩ, ti mũiguane. atĩ muoe kĩa hinya. Ti kĩa hinya, mũiguane na mũndũ ũcio. No mwĩre nĩkĩ kĩratũma wende kuoya hau hake. Ũmũrĩhe na ũmũrĩhe ũrĩa kuga. No ti gũka ũnyingate njoro atĩ tondũ ndĩ na nyũmba-inĩ yakwa ya ndoro. Ĩyo nĩyo affordable yakwa. Yes, na nĩho ngenaga ndĩ hau. Na ndũkanecirie atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ agĩikara nyũmba ya ndoro ti mũkenu. Kwĩ mũndũ ũkenaga na ĩni iganĩre nĩ kuga yake. Nĩ kuga rĩ. Ĩ, by the way. Ĩni. Huh? Haiya, tũtige kuonaga atĩrĩrĩ ta tũrenda gwĩkĩrĩra andũ atĩ gwĩkĩra andũ ũrĩa meke ũndũ ũrĩa we mũna. ũikaraga rĩ, nĩguo ũrenda arĩa angĩ maikare? Aca bathe, he mũndũ ũmwe na ndikũmũgweta rĩtwa ĩ, arĩ na nĩendaga gũtwara ageni kwao. Nĩ ũtanatwara ageni, mũndũ nake ambaga gwĩthi mũciĩ ũgakĩona ũrĩa kũhana. Rĩu nĩendaga gwaka kĩoro tondũ kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ Nĩ gĩkũrũ. Nĩ na nĩ kĩrĩa rĩrĩ gĩa kũgũa. Ĩ, na kĩrĩa he Kĩa ndu. ĩ, he mahuti meho gĩkũyũ kĩhandaga. Metagwo maigoya. Maigoya, na nĩ ma bata mũno, nĩ mateithagia me wĩra wamo. Rĩu akiuga nĩ ekwenda gwaka kĩ kĩoro. Akĩũrio nĩ mũciari, nũ wakwĩra nĩ tũrenda cioro icio cia Nairobi gũkũ gĩgũikara ũguo kĩrĩ? Kĩrĩ. Rĩu andũ arĩa macokire gũthiĩ mũciĩ ũcio rĩ, no moge atĩ mũndũ ũcio nĩ arekereri kwao? Aca. Mũciari wake amũrie, "Tigana na kĩoro kĩu." Nĩ tũiganĩire na gĩkĩ tũthiaga. Ĩ, twĩ sawa ũguo kũrĩ na ũguo kĩrĩ nake mũno, tigana na Haya, tambe. Rĩu ndũngĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ hau ndĩraikara hakwa rĩ, hakwa Njoroge gĩkinyanĩire atĩ njehere nĩ ũrenda kũhaka nyũmba icio cia kĩrĩa cia affordable. Nĩ njeheri na heshima. Affordable, tondũ kwĩ andũ nĩ mararengwo mbeca rĩ, thirikari nĩ ĩthiĩ ĩgũre mũgũnda ona ĩtige kwamba tondũ ĩna mbia cia kũgũra. Tũtirarengwo mbeca icio, mbeca icio nĩ ithiĩ igũre mũgũnda na make matwenderie. Thirikari nĩ he gĩtĩo andũ a Kangemi, nĩ he gĩtĩo andũ a Riruta na andũ a Kawangware, nĩ kwao kũu. Haya. Kuma tene, kuma hĩndĩ ya Ndemi na Mathathi tũkĩheo wĩyathi, kũu nĩ kwao. Haya, nĩ tũthiĩ watho. Ngathĩti ya Standard ĩkĩrĩire na ũritũ mũno watho wĩgiĩ ũhoro wa freedoms kana wĩyathi. Ta ũyũ tũnaguo wa kwaria. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũtĩkĩrĩtio kwaria ũrĩa tũkwenda, as long as tũtirahũra mũndũ na tũtiraruma mũndũ. Na tũtiracocera. By the way, mĩario itũ ndĩagĩrĩire kũruma mũndũ. We ũrumanaga mitandao-inĩ kana ũrumanaga we nĩwe wĩna thĩna. No ũrute point yaku na ũnjĩre, "Njoroge, hau ndũnaiga wega," ũtekũnuma. Na tondũ tũtingĩhota gũgũcokeria ithuĩ. Ma niĩ tani ngai niĩ ndikaruma mũndũ. Nĩ wendo nĩ manumaga na ngaiganĩra. Niĩ ona ndũkana macokerie. Ona niĩ ũngĩnuma rĩu rĩ, niĩ ndingĩcoka level yaku tũcokanĩrie. Haya, ikũrũka hau thĩ uge atĩrĩrĩ, watho ũyũ rĩ, nĩ ũgeretie gũtaũrwo nĩ ngathĩti ĩno atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũgere ũkorwo wĩna controversy? Wa mbere, watho ũyũ nĩ ũramba gũkwenda gwĩta criminalizing publishing false digital information, atĩ ũngĩheana mũcene kana ndeto itarĩ njĩkĩrĩre ũma cia rĩ, maheni, nĩ ũkuohwo mĩaka 3 kana ũbainwo ciringi mirioni 5. Kwandĩka ndeto cia mũhuhu na mehemehe na mũceneneko, ndeto ũtathuthurĩtie, nĩ ũgwĩkora thĩna-inĩ. Haya, kwĩna ũhoro wa rĩrĩ, watho ũyũ ndũrahota gũtwĩra atĩrĩrĩ, ndeto cia maheni nĩ irĩkũ na cyber harassment nĩ irĩkũ. Ta rĩu ũngĩkorwo ũgĩka uchunguzi rĩ, nĩ nguonete karũgano kau rĩ, ũngĩkorwo hena ũndũ ũrachunguza rĩ, ta rĩu tuge tũthiĩ Kangema na mathio gũchunguza ũici wa kahũa karaiywo kiumia andũ me kanitha rĩ, ũcoke ndeto icio ciheane uge nĩ ũronire kaiywo karatwarwo gĩthĩi kĩa ng'ania rĩ. Is that nĩ ũndũ mũru ũcio? Haya, kĩũria kĩngĩ, ũkũhota atĩa kũmenya atĩrĩrĩ ng'ania nĩ arakũharacire? Nĩkĩo ũraigua hena vague definition of cyber harassment, na rĩu ĩkoneka atĩrĩ tegũtarget activists na opposition figures, na ũndũ no ũmatware njera kana Kahinda ka mĩaka 5 nginya mĩaka 10. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga okĩte na kĩbũi kũhũra mawatho maya na rauga nĩ egũthiĩ igoti-inĩ kũregana namo, na mawatho maya kũratuĩka mahĩtũkio rĩrĩ Raila akua. Mũthenya ũrĩa Raila akuire rĩ, nĩguo president acainaga mawatho mau. Nĩ Wednesday ta rĩu. Kwarĩ before Raila's death or after? Aca, nĩwe ndakĩanĩrĩire, tũngĩtua kuga official rĩ, na rĩu he handũ haracokire kũrehe thĩna. President aracokire kuga atĩrĩrĩ, nĩ andĩkĩirwo ka message ithaa rĩna. Rĩu tũrarigwo atĩrĩ, ka message gaka gokire acainĩte kana atacainĩte? No nyonaga acainaga tene ĩ. Nĩ mũroki wabici tene, ngwĩciria hihi acainĩte mbere ya ũhoro ũyũ ũkĩte. Haya. No rĩu kũratuĩka atĩ mawatho megũtũcokia na thutha, maũndũ mamwe marĩa tũhotete kũhota, na mũno mũno rĩrĩ Raila ararĩ muoyo rĩ, maũndũ marĩa Raila ararũaga namo ma wĩyathi wa kwaria rĩ, maya kũhũrwo nĩ mawatho maya president ya Ta rĩu wĩra ũyũ tũrutaga tondũ nĩ wĩra wa mũingĩ, chances cia gũkorwo nĩwe target ĩrĩa ya kũrumwo, kũnyũrũrio, ona kwĩrwo maũndũ matarĩ ma ma rĩ, nĩ very high. Koguo nĩ ngũria thirikari ĩkĩrora ũhoro wa freedom of expression, atangĩkorwo ũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩwona nĩ malicious. Tarĩu mũndũ tarĩu ũhoro wa gũtigithũkania mũrutĩre witũ wa wĩra wa gũkorwo wĩ in the public. Tondũ wĩ president no ũrĩrumwo wende kana ndwende. Wĩ mũtongoria no ũrĩrumwo wende kana ndwende. Wĩ mũtangathi, wĩ mũini, wĩ mũndũ ũroneka mũingĩ-inĩ, ĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ciothe andũ nĩ marĩkũruma na ndiũĩ. Tondũ ndũngĩkenia andũ othe. Tarĩu nona watho ũyũ, andũ manarumwo kũu nenda-inĩ rĩ, megũkena mũno nĩguo. Mũndũ ũtarĩ warumwo rĩ, no arigwo kĩrĩa. Gũtirĩ ndũgeka ũndũ ũkenie andũ othe. No ningĩ tũtingĩikara tũtarĩ na mawatho. Rĩu kĩũria nĩ kĩu, one that's rĩu hau nĩho hena thĩna. Tũtingĩikara tũtarĩ mawatho tondũ nĩ tuonete ũrĩa online rĩmwe gũkoretwo kũhana. Ta rĩu rĩ, ona gũkũ ta rĩu tũrĩ harĩ o watho ũrĩa tũkoragwo atĩ he kaũndũ ingĩka thaa ici. No ingĩaga gũgageka rĩ, no ndege ta rĩu ona maũndũ maingĩ mũno ũngĩaga gwĩka, ũmenya ũĩ gũtirĩ watho ũcio. No mũthenya ũrĩa ũgatwarwo igoti-inĩ rĩ, nĩguo ũkaigua wathitangwo na watho mũna. Ũtangĩiya rĩ, no wohwo. Ũtauna watho rĩ, no wohwo. Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩnjĩtĩkĩria, no ngũtware karatathi namba 8. Ici cia Maraga nĩ tũgũciarĩ, twaciaria mũno, twaria nginya cia ODM ũrĩa ĩrageka atĩ maũndũ mau mothe nĩ twarĩtie, mwĩroreri rĩu nĩ aiguĩte. Page 8 nĩ mũĩ mũirĩtu witũ woragirwo, ũgwĩtwo Agnes Wanjiru, woragirwo kũrĩa Nanyukie mwaka wa 2012. E mũirĩtu mũnini mũno wa mĩaka 21. Na Wanjiru gũtuĩkaga oragirwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũthũngũ ũyũ mũrona haha. Ũyũ nĩ mũthũngũ ũyũ. Etagwo Robert James Perkins. Robert James rĩ, ũyũ rĩ, mũthũngũ ũyũ wĩna kanyatha. Ũyũ rĩ, mũthũngũ ũyũ rĩ. Tondũ kũratuĩka nĩwe mwĩkũĩrwo. Nĩwe monirwo na Wanjiru ũrĩa mũico kũrĩa Nanyukie, narĩ ũyũ nĩ mũjeshi. Mwĩrĩ wa Wanjiru acokire kuoneka mweri 5 mweri wa Juni mwaka wa 2012. Makĩria ma mĩaka 13 mĩthiru mũthũngũ ũyũ. Anyitire Wanjiru kĩa hinya akĩũraga na agĩikia kĩrĩa ibuba-inĩ na akĩũrĩra rũraya. Rĩu nĩ egũcokio gũkũ. Extradition nĩ ti gũcokio. Ĩĩ nĩ egũcokio. Oke acire. Ĩni. Ĩni. Oke acirĩre gũkũ ũhoro wĩgiĩ Wanjiru ũyũ mũthũngũ ũyũ. Nĩ mekũmenya nĩ tweyathire aya. Ya. Wĩyathi ũyũ tũtiawonire o ũguo. Ũhoro wa mũndũ na reke ngwĩre thikũ ici kama gwĩka kĩũndũ rĩ, ũkamenyaga no ũkanyitwo. Tondũ nĩ tũraria ũhoro wa mĩaka 13 mĩthiru. Na agathiĩ akehitha Ngeretha. Ta tũtoĩ kũu. Watho ũragũthĩra ekũgerwo nginya rungu rwa ũrĩrĩ. Na arehwo acirĩre Kenya. Ngeretha tũkũĩ mũno. Na ambe atwarwo njera ĩrĩa njũru mũno gũkũ Kenya nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Manyani. Atwarwo Manyani. Ĩni, kana Shimo la Tewa. Ona kũndũ kwĩ manyoka. Kana Kodiaga. One. Ona yani kũrĩa kĩrĩa nĩ ĩrĩkũ njũru biũ by the way, toria Kibe. Njera ĩrĩa njũru biũ. Kũrĩa notorious. Aikio kũu. Ya, ambe arũtũnge. Ũyũ meciragia tũtiũĩ Ngeretha tũmĩũĩ mũno. Gũtirĩ andũ tũtangĩingĩra bũrũri ũcio na tũmagĩre. Na akehitha. Yes, na agathiĩ kwĩhitha kuo oragĩte mwana witũ. Rĩu nĩ egũgĩũka gũgĩcira mũthũngũ ũcio nĩ Nĩgũtwĩra nĩkĩ mwaranĩrie na Wanjiru. Na nĩ ũgatũhe karũgano kau gatũhe kahora. Kahora we Pukis. Robert James. Na tũgakwarĩria Gĩkũyũ. Ũtũhe ũhoro na Gĩkũyũ. Nĩkĩ wekire Wanjiru. Tũthiĩ rĩrĩ. Kiambu. Kiambu Njoroge rĩ, nĩ karatathi namba 12 na 7. No ngada kũmana. Oh, thank you. Page 17 twambe twarie cia Masai Mara, coke tũthiĩ Kiambu. Masai Mara nĩ kĩ gweka? Mĩrũthi kũragwo. Ndiũ nũ ũroraga mĩrũthi itũ kũrĩa Masai Mara. Andũ arĩa twendete nyamũ rĩ, ta niĩ rĩ, he mũrũthi ũkoretwo Masai Mara, mũrũthi mwega mũno, ũretagwo Oloshipa. Oloshipa. Oloshipa rĩ, andũ maraumaga kũraya gũthiĩ kũwona na kũhũra mbica. Na nĩ ũmwe wa mĩrũthi ĩrĩa ĩrendetwo mũno thĩinĩ wa Masai Mara. Ta menya mũrũthi ũyũ nĩ ũroragirwo kũng'eo. Nĩndũrona? Nĩ gũthĩnjwo. Gũthĩnjwo. Ndiũĩ nũ ũcio ũrahotire gũthĩnja mũrũthi. Ũyũ nĩ mũndũ we no by the mũndũ kũrĩthĩnja mũrũthi. Nĩndũrona mũtwe kando. Ndiũĩ kana endaga gũthiĩ kũũhara thubu. Nĩ kũũgonia kana nĩ kĩ? Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa arekire. Matamenya maroraga mĩrũthi itũ. Na mũrũthi ũngĩũraga mũrũthi wĩke atĩa naguo? Na ndũkĩrĩagwo. Mũrũthi ũyũ tũraũbatithĩtie tũrawĩtaga Oloshipa. Na menya ndũngĩkĩhũthĩra rũa rwaguo tondũ ona ũkĩrwo Ngai mũndũ ũrathĩnja mũrũthi ũcio nũ? Haya, last year rĩ, nĩ moragire mũrũthi ũngĩ wetagwo Orobo. Orobo rĩ, nĩguo mũrũthi ũrĩa wanahũrwo mbica nyingĩ mũno Masai Mara. Orobo athire na akĩagwo. Orobo. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ, nũ ũyũ ũroraga nyamũ citũ kũrĩa Masai Mara? No nĩ ndakora haha ngĩrwo atĩrĩrĩ, kũragwo kwa Oloshipa rĩ, nĩ kũhithũrĩtie ungumania mũingĩ mũno wĩkagwo Masai Mara. The death of Oloshipa had exposed hidden corruption in the Masai Mara. Explain to me like a 2-year-old boy. Eh? How is a killing of a lion helpful? Mũndũ aroraga mũrũthi wa njogu nĩ kĩũragwo nĩ mũguongo ĩ. Mũrũthi rĩ. Mũrũthi woragwo nĩkĩ? What is the motivation? No nyende kũmenya motivation. Na andũ acio mageria kwaria rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrũthi ũroragirwo rĩ, wa mbere ũira ũkĩhithwo, evidence concealed, intimidation ĩrĩa ĩ kũu, nginya threats. Mĩrũthi ĩno ndĩkĩrwo tũnyamũ tũrĩa tũtagwo atĩa, tũ tracker. Ndikĩonete nyamũ igĩkĩrwo trackers. Ni thikũ ici kwĩna technology. Rĩu maroka makahenania. Masai Mara has turned to be hell for lions. Mĩrũthi nĩ ĩroragwo kũu. Piũ, piũ kũingatithio. Ya? Nĩ hell. Mĩrũthi ihana ta icua-inĩ. Ona ndĩrageria kũigua Na niĩ nyamũ. niĩ no ndetere nyamũ. Tondũ nĩ part ya nyamũ nĩ part of our ecosystem na ciĩ bata mũno. Yes. Yes, na njũrie ta ona nĩ njũĩ nĩguo Ndung'u areyũria, nĩũĩ kanda ĩtagwo Simon Ndung'u. Ĩroria mũndũ ũroraga mũrũthi ekarĩire ha. Ũroraga mũrũthi atĩa na ũkaũthĩnja. Ta imagine mũndũ akĩthĩnja mũrũthi mũtwe na akaũruta kĩrĩa matharigo. No nĩ kũracoka kũratuĩka kwĩna kĩndũ gĩtagwo suspected poisoning. Nĩ monete mĩrũthi ĩyo nĩ ĩraheo nginya poison. In the Masai Mara, lions are tortured, broken and killed. Mũrũthi ũkanyamario atĩa? Ngai. Ndirarega. We ndĩrenda ngũtũme kuo. Nĩ wa ũnyitwo, wanyitwo ũkohwo magũrũ ũgakwo atĩ. No ũgagũtegwo. Nginya kũruithio hihi. To gũtegirwo. Na rĩu rĩ, ũmenye rũa rwaruo ndũngĩoneka naruo na gũkũ nja. Nĩkĩ mũrũthi, no nyende kũmenya rĩrĩ, ona ngwĩciria andũ mareka investigation ya rũgano rũu nĩ mangĩratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ no mũhaka akorwo he either kanyamũ ke mũrũthi-inĩ karendwo, tondũ mũrũthi ndũngĩthiĩ kũraga mũrũthi oro ũguo ũtarĩ na gĩtũmi. Ta menya mĩrũthi ĩta, mĩrũthi igana. In February 2025, poisoning, ĩraheo thumu. From the Masai Mara border killed 5 lions, mĩrũthi ĩtano ĩkĩũragwo February. Harĩa kĩrĩa, na haha nĩho mũrũthi ũngĩ ũretwo Osopia woragĩirwo. Nĩ ndamenya. Arabu mũndũ ũcio agĩcoka akĩũra nginya hiti 13. Nĩ ndamenya. Nĩ wamenya kĩ? Nĩ ndĩthirie kwĩra mwaka kona motivation. Gwĩkĩte ũguo ĩ, kwĩ andũ mathiaga kũrĩithia kũu. Wanyita? Illegal grazing in the reserve nĩ ĩratũma mũndũ athiĩ kũrĩithia ng'ombe ciake kũu rĩ, ona mũrũthi akaũhe poison, kana akahe hiti poison. Nĩndĩria kwĩna mwaka kona ko motivation. Ĩni. Anyway, haya. Tũrĩkie na Kiambu page 18. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ njiguaga kwanyu nĩ Kiambu. Ĩ, gwitũ nĩ Kiambu. Nĩ wega. Na niĩ nĩkuo ndaciarĩirwo. Thibitarĩ cia Kiambu rĩ, kuma January, kuma mweri wa ĩtandatũ nginya mweri wa kenda mwaka ũyũ, thibitarĩ cia Kiambu irigitĩte arwaru makĩria ma mirioni ĩmwe na ngiri magana matano. Andũ Nginya arĩa kwĩna mĩgomo? Ĩĩ. Nginya rĩrĩa gũkoretwo na mũgomo? Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ arĩa arwaru arĩa maingĩrĩte Kiambu thibitarĩ ciothe makarigitwo nĩ andũ mirioni ĩmwe na ngiri magana We? matano. Okay. Mweri wa ĩtandatũ, wa mũgwanja, wa ĩnana na wa kenda. Kũu nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno marwaraga mũno Kiambu. Thibitarĩ cia Kiambu nĩ itungatagĩra andũ aingĩ. Outpatient nĩ a? Outpatient nĩ andũ arĩa mathiaga magathondekwo na makainũka matigũkoma. Nĩ andũ mirioni ĩmwe na ngiri magana mana ma mĩrongo ĩtatũ. Ĩĩ. Inpatient nĩ arĩa makomete thibitarĩ kana mathiĩte magathondekwo no makarega kwĩrwo makerwo matikainũke makome. Andũ 37,000. Kũgĩa ciana nĩ andũ 22,000, atumia 22,000 nĩ mathiĩte Kiambu na mũndũ akagĩa mwana na akainũka. Thibitarĩ ciothe cia Kiambu rĩ cikoragwo na itanda 1,600. Ũngĩtara andũ 36,000 nĩ mathondeketwo, koguo mathondeketwo makĩhonaga, angĩ ningĩ mũndũ agoka harĩa ũrakomete. O mweri atumia arĩa magĩaga ciana Kiambu nĩ 2,600. Andũ acio othe Njoroge ti a Kiambu. Arĩa makoragwo na stillbirths kana arĩa makoragwo na with an average birth. Oh, a Kiambu nĩ 2,600. No arĩa maraciarwo kana twana tũrĩa tũraciarwo nĩ 22,000. Anene a kĩama kĩa KMPDU, nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ, nĩ metĩkĩrĩte gũcoka metha-inĩ gũcira na thirikari ya Kiambu megũcoka wĩra atĩa. Nĩ megũkorwo magĩcemania na chief of staff wa kaunti ya Kiambu nĩgetha chief of staff nake athiĩ ere gavana wa Matangi ũrĩa maiguithania ũiguano ũcio ũtekĩrĩtwo kĩrore. Njoroge thibitarĩ iria irumĩtio mũno Kiambu na propaganda ĩ ndeto cia maheni na mehemehe nĩ thibitarĩ ya Thika na ya Kiambu. Icio ikoragwo ciĩ target ya propagandists. Andũ arĩa mendaga gũtambia mũhuhu. Nĩkĩ? Ndũkĩmakĩre na kĩrĩa marenda. Thika na Kiambu. Ũhoro ũcio tũraheo nĩ Dr. Nyaga, Patrick Nyaga, ũrĩa nĩwe Chief Officer for Health Services Kiambu County. Tondũ ndeto ici ti citũ Njoroge. Thibitarĩ ya Kiambu Level 5 Hospital. Ĩyo nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha. Arwaru arĩa mathiaga Kiambu Level 5 Hospital nĩ 200,000 gũthiĩ na igũrũ. 200,000. Thika Level 5 Hospital nĩyo ya kerĩ. Na nĩ ũngĩagweta atĩrĩrĩ, acio kuma Januari nginya rĩu rĩ, gũciarĩtwo twana kana atumia mateithĩkĩte, atumia 4,700 mateithĩkĩire thibitarĩ ya Kiambu. Nginya rĩu ndagĩtarĩ mũnene wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu etagwo Dr. Elias Maina, arauga Kiambu gũtirĩ na thĩna wa ũrigitani tondũ arĩa ona magoma rĩ, kaunti nĩ yoire ndagĩtarĩ erũ 100 nĩgetha andũ mathiĩ na mbere kũrigitwo. Na twakĩona ici nĩ rekondi ciĩho. Atumia kanitha wa Idi, kanitha wa Idi kũrĩa Gatũndũ, nĩ maraumire o Gatũndũ, maroka nginya Kiambu Level 5 Hospital kwĩonera na maitho mao. Kana ũguo kũrerwo atĩ ũhoro wa ũtungata ũhana rĩ, kũhana atĩa? Marakoria nĩ kwega ma. Nĩ mbara tu cia ũteti ikoragwo Kiambu. Tiga ũguo, to acio tu. Kwĩna andũ angĩ a ndini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ chair wao ũgwĩtwo wa Kiambu Muslim Council, aretwo Yasin Liban. Yasin Liban araiga atĩrĩrĩ, nĩ tũracerire all service points kũrĩa thibitarĩ wa Kiambu, na no twĩkĩre mũkonde tuge atĩrĩrĩ, by then nĩ mĩario ya tini, this is not ours, eh? We visited all service points at Kiambu Hospital and confirmed that services were ongoing. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ twacera thibitarĩ ciothe cia Kiambu, honge ciothe cia Kiambu, na twakora motungata nĩ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Na atĩ the pharmacy was well stocked. Na kwĩna ndawa. So the clergy, rĩu nĩ ndini ya Ithĩramu, rĩu wanjĩra kwĩ Aidi maraimĩte Gatũndũ. Rĩu aya nao a Kiambu Muslim Council matongoretio nĩ chair wao ũgwĩtwo Yasin Libani. Araiga atĩrĩrĩ, the clergy is urging leaders to stop politicizing health services. Atongoria tigai kũingĩria ũteti motungata-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndini ya Ithĩramu nĩyo iga ũguo, na mũndũ ũgwĩtwo kanitha nĩ ũroiga ũguo. Tondũ nĩ mũraingĩria kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Nĩ mũraingĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti? Ũteti thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Kiambu. Sawa. Koguo ateti a Kiambu mũtige kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Tũgũkinyia hau na nĩ mwakĩigua Kiambu nĩ siasa no thibitarĩ maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Njoroge rĩ, hena statement ingĩenda kũhutia kidogo. Statement kuma kũrĩ Council of Governors. Tarora kana wĩnayo. Council of Governors. Council of Governors. Press statement on the unfortunate utterances by the governor of Nyeri County following the demise of the late Right Honorable Prime Minister, His Excellency Raila Amolo Odinga, CGH. Ndũmĩrĩri yatũmwo nĩ Council of Governors. Githĩ ndwĩ Council of Governors nĩ a? Magavana mothe 47 nĩ maruta ndũmĩrĩri. Thutha wa mĩario ĩraririo nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mwarimũ Mutahi wa Kahiga. Ndĩmĩthome ũtaũre? Ĩĩ, thoma nĩguo gũtaũra. Today, ũmũthĩ, the Council of Governors registers its deep disappointment on the unfortunate utterances by Governor Kahiga Mutahi of Nyeri County. Ithuĩ twĩ ta kanjũ ya magavana nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno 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 tukĩrora mĩario ĩraririo nĩ gavana wa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, Mutahi wa Kahiga. As the Council of Governors, we wish to disassociate in total with the sentiments of Governor Kahiga. Na twĩ ta kanjũ ya magavana nĩ twenda kũregana na gwĩtigithũkania na mĩario ĩyo ya gavana. I note that those are personal remarks that do not reflect or represent the views of the Council of Governors, and especially at this time of deep mourning. Na mĩario ya Kahiga ti mũrũgamo witũ twĩ ta kanjũ ya magavana, ĩyo nĩ mĩario yake eta mũndũ kĩũmbe, na nĩ mĩario yagĩrĩire gũkũmithio makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũcakaya. We note that the comments are indeed reckless, na mĩario yake ndĩna kĩharĩro, insensitive, ndĩrarora ũmũndũ, sad, na nĩ ya kĩeha, and unfortunate. Na nĩ mĩario ĩtagĩrĩire gũkorwo ho. It is inhumane and unacceptable to celebrate his death on account of perceived political calculations. Nĩ ũru mũno kũhana ta ũrenda gwĩtongia kĩũteti na gĩkuũ kĩa mũndũ, gũkenerera gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩtongie kĩũteti. His Excellency Right Honorable Raila Odinga was and will forever remain a statesman whose contributions are embedded in the annals of our country's history. Na mũtigairĩ Raila Odinga nĩ mũndũ ũgũtũra ahetwo gĩtĩo na mũndũ ũrehothete ta gwĩ bũrũri, na nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩtambũrwo ta njamba ya bũrũri, statesman, na ndĩngĩcambicĩrwo nĩ mĩario ya mũndũ ũrenda gwĩtongia kĩũteti. He was not only the architect and the father of devolution, but its key protector and ardent supporter. Ũyũ kwanja rĩu ona kinaya kĩrĩa kĩhana atĩ Raila nĩwe ũrageragia gũteithĩrĩria thirikari cia matũra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka irumi ciumĩte kwĩ mũndũ ũrĩa ũragunĩka ũhoro ũcio wa thirikari cia matũra devolution rĩ, nĩndĩkĩona handũ hau tirathi wega. Raila was a father, ararĩ ithe wa mũndũ, a husband, mũthuri wa mũndũ, a grandfather, guka wa mũndũ, a brother, nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ, and many things to many people. Na ararĩ maũndũ o mũndũ wothe ndangĩaka kaũndũ angiuga Raila ararĩ kũrĩ we. To this end, we as a nation owe him immense respect both in life and in death. Na twĩ ta bũrũri twĩna thirĩ wa kũmũtĩĩa, twĩna thirĩ wa kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo na hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩtie gũtũtiga. In light of the above, na tukĩrora maũndũ macio kana mĩario ya Mutahi wa Kahiga, I have convened an urgent extraordinary council meeting nĩ ndeta mũcemanio wa naihenya wa hinahi wa kamĩtĩ ĩno kana kanjũ ĩno ya magavana to be held tomorrow morning, now today, ĩrĩa mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkwo mũthĩ rũcinĩ, to deliberate on these unfortunate utterances, na nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria mĩario ĩtarĩ na gĩtĩo na mĩario ĩtarĩ na kĩene, and the further statement will follow. Na nĩtũkũrekereria ndũmĩrĩri itũ. Signed, nĩ ndekĩra thaĩri His Excellency Ahmed Abdullahi EGH, Abdullahi wa EGH, Chairman Council of Governors. Na nĩ gavana wako by the way, wa Wajir. Wa Wajir. Yeah. Nĩwe mũnene kana nĩwe chairman wa kĩama kĩa, na ũrĩa akoragwo atarĩ mũnini wake Kahiga. Ĩĩ. Hihi kũhagũrwo hau. Nĩmekwĩrana. Nĩkĩũria ndĩroria, ndiũĩ nĩ kũria. Korwo ndĩ wa kanjũ ĩyo rĩ, ĩtiga itarĩ wayo tondũ ndiheo kĩgĩna ona ndĩ gavana. Korwo ndĩ wayo, nĩtũngĩagĩcira. Reke twetere tuone ũrĩa mekwĩrana. No nĩ governors nĩ maregana na mĩario yao. Ndũkĩ kaĩ ũkiri. Ĩ mĩario ya Mutahi wa Kahiga gavana wa Nyĩrĩ, ũreciria arakarĩtie andũ atĩa? Na no ko mĩario ko comment nĩ ithecaga mũndũ rĩ. Ko comment nĩ kĩndũ ta rithathi rĩ. Ayo na Kahiga ndangĩrĩ ho. No reke ngwĩre ciugo iruo. No ciugo nĩ ta kũhũrwo. He ũndũ Njoroge ũngĩrwo ũkĩrĩte kũhũrwo na kĩboko. Rũrĩmĩ. Professor Kibicho aranjĩra atĩrĩrĩ, the tongue may be very small, but its power is immense. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibicho, Professor Kibicho aranjĩra, it can build or break, heal or hurt, bless or burn, guard your words. Ah, good. Na ciugo icio nĩ rũrĩmĩ nĩ rũinĩirwo nĩ Man Kush. Rũrĩmĩ rũrĩmĩ nĩ kĩga kĩnini na no gĩtũma tũkaga muoyo. Nĩ ndĩraririkana ciugo icio cia mũndũ ũcio mũthuri ũcio mũrata. Na rũikaraga gatagatĩ ka magego rũrĩmĩ, na nĩruo rũcamaga irio. Koguo rĩu ũkwenda atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, hena kaũndũ kau ka mĩario ya Mutahi wa Kahiga nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ Akenya a ikĩro ciothe. Nona Akenya othe ndĩronire me united. Nĩguo. Ĩ araugĩte atĩa by the way? Karĩa atĩa gavana Kahiga araugire? Aroria atĩ Ngai nũ. Ah? Aria Ngai nake no atĩ ũtongoria reke tũtiagĩrĩire gũcokera gũcokera nĩ gũthũkia makĩria. By the nĩ ta kũ-republish, so let me not say what he said. Okay. Ĩ tondũ nona ta rĩu ũngiuga kaũndũ koru Kamau rĩ, ũngĩrumana njoke njuge Kamau arumana ona rĩ, ndina ũtiganu na we warumana. So the best thing, reke tuge atĩrĩrĩ, mĩario araririe nĩ mĩario unfortunate, nĩ mĩario ĩtarĩ na gĩtĩo, nĩ mĩario yagĩrĩire gũkũmithio, na nĩ mĩario gavana agĩrĩire gũtheria wega, na ti gũtheria, nĩ kũhoya mũhera. Nĩ aramenyaga nĩ aroywo. Ona korwo ndũramenya ũkĩoywo Kamau rĩ, ndũngĩiya atĩ tondũ gũtirĩ na CCTV camera. Ndũngĩkira uge atĩrĩrĩ atĩ ngũiya tondũ hatirĩ na kamera ĩranjoya, atĩ kana ngwĩka ũndũ mũũru tondũ gũtirĩ kana nĩ ndĩroywo. Na niĩ he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kwĩra Akenya meherie, nĩ tũtige kuga atĩ nĩ wa Gachagua kana nĩ wa Ruto. Angorwo nĩ mũndũ eka mahĩtia, angorwo nĩ mwago wa starehe, mwago wa starehe nĩ akuithio mũrigo e mwago wa starehe, ti tondũ mwago nĩ esaputaga Gachagua kana ti tondũ mwago ndahũranaga na Ruto. Angorwo nĩ mahĩtia eka, nĩ akue mũtharaba wake eika. Na tũtige tondũ nĩ tũkũ distract mĩario, nĩ tũkwanjia kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wang'ania nĩguo etĩkĩrĩtio kwaria ũguo. Thank you, In fact Kamau, kuma haha nginya gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte, mũtongoria wothe ũrenda gĩto, ona ithuĩ twĩ haha twĩna twĩhetwo platform, no nginya tũcunge mĩario ĩrĩa tũraria. No nginya tũgerie gũnyitania bũrũri witũ, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ witũ ithuothe. Nĩguo, thengio. Ĩĩ. Na kuma ũmũthĩ ngũtuĩka mũnyihia wa ciugo, ndiaragia ciugo nini mũno. Asante Arĩa sana. marĩkanire na mwago wa starehe rĩ, ũkũndigana mũndũ wĩtagwo Irũngũ. Irũngũ nĩ wa Zahara, egũkorwo rĩu memerekia mũrĩhe hĩndĩ ya igĩrĩ na nuthu. Niĩ ndaugire ndigaga gũkararia. Hatikĩrĩ thĩna. Eh. Thank you, yes.